Kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa sekondari wa Kĩrwara Gatanga nĩkuo magana ma macambĩki mareyumĩrĩtie gũkenia maitho na njĩra ya kwĩrorera kagi rigi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ mũmbunge Ndwati Ngũgĩ. Timu ya Msalam na Kĩguũ FC nĩcio ironanaga nganja ithire ikereka-inĩ rĩa finals. Thutha wa kũgaragaria kagi kwa ihinda rĩa ndagĩka 90, Msalam kuma Ithanga ĩrarirũkia bendera thutha wa kwanũra Kĩguũ FC na bao 2-1. Na game tumewin, tumefurahia mechi, tumewin 2-1. Tumekuwa officiated vizuri na tumefurahia sana, tumeshukuru mheshimiwa amekuwa na sisi. Chini ya uongozi wa mheshimiwa naweza sema madawa inapungua, inaisha hata. Kwa sababu ya hii michezo inatumaliza nguvu, hauna hata muda ya kuvuta bangi ama ya kufanya nini. Unapata huko tu hapo ukimaliza zoezi lako, ukimaliza game umechoka, wataka enda lala kidogo kidogo. Etuona muthako mwega, nitwakena muno muthenya wa muthi tondu at least ni muthako wa thako wa gikira kwa iguru. Nitwakora climate njega na twanyitwo geni wega guku. Mwena wa airĩtu timu ya Kĩhumbu-inĩ ĩraringire Dragons na bao 1-0 kũrĩa ahotani maratugirwo na mbeca baribari, gĩkombe, uniform na mĩbira. Kutoka kwa serikali tunaweza waomba support kubwa through mheshimiwa, wakiweza kutupatia vifaa, zile equipment ambazo zinaweza kutusaidia kama mipira, viatu, socks, uniform. Tunashukuru tumepata uniform, lakini kuna timu ndogo ambazo wakati mwingine hazina uniform. So tukiweza omba mheshimiwa, yafaa timu zote ambazo zina participate kwa hii tournament zote ziweze kupewa uniform. At least mtu aende nyumbani akiwa amefurahi, juu ametumia nguvu, amewacha miadarati kwa sababu ya kukuja kucheza tournament ya mheshimiwa. Kuringana na mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ na mũmbunge wa tene Peter Kenneth, maugĩte mathako maya nĩ megũthara mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Mathako nĩ gũtũteithĩrĩria kũhũrana na njohi na drugs, rĩu anake aitũ magakorwo me busy, magoka mĩbira-inĩ, magoka volleyball-inĩ, magoka kũruta nyĩmbo, na meka ũguo rĩu ũhoro wa njohi nĩ ũgũthira na nĩ megũkorwo me busy na megũhota gwĩteithia. Na no nyende kwĩra anake, mwanake handũ agĩkorwo thĩinĩ wa Kenya, mamenye talanta ndio pesa. Tondũ ũngĩhũra mũbira wega nĩkuo mbeca irĩ, ũngĩruta thenema wega nĩkuo mbeca irĩ, ũngĩruta rwĩmbo wega nĩkuo mbeca irĩ, ũngĩhũra volleyball wega nĩkuo mbeca irĩ. Nĩtũĩ gwĩ kũndũ yuthi mataririkanagwo, no nĩ atwĩrĩtie atĩ talent ta icio tuona njega cia muthenya wa ũmũthĩ nĩ cigũthiĩ na mbere na kũnachwo. Nĩ atwĩra nĩ akũnacha citirathirĩra haha nginya cia maũndũ ma wĩini, nĩ cigũthiĩ na mbere na kũnachwo, na no tuone mũthaki witũ ũmwe agĩthakĩra kũrĩa. Ta rĩu tukona mũthaki wa timu ĩno wathire, thaa ici ũguo athakagĩra Kenya Police, etagwo Martin Mutua, na nĩwe ũtũheaga hinya, nĩwe ũtũmaga nginya athaki ta Mũringe akamera weka bidii. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.